Kurumirira kuragwo kwa umwe wa rugamiriri a mugunda wa Sosian kaunti-ini ya Laikipia, thirikari ni itumite Mbutu nene ya ugitiri mugunda-ini uyu. Thengia ya ikinya riri, mathetera aria mari na migunda guku kaunti ya Laikipia ni meyumiritie kwanirira guoya wao iguru ria ciiko iria ikoretwo igitefanio ni arĩithi aria methaite na matharaita. We suspect there's a political motive. We suspect it's maybe pushing out other tribes and other people so that a certain group can collect all the votes in Laikipia. Mĩario yao nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ arĩa maugĩte ciĩko iria ikoretwo igĩkwo nĩ imamaketie. Tulikuwa tunafikiri ni shida ya nyasi, lakini kwa jana yale yalifanyika hapo sisi hatukuamini ni shida ya nyasi, kwa sababu kama ni nyasi unachoma lodges, unachoma manyumba ya madirectors za social ranch, mauaji yakatokea. Sasa hata kama ni nyasi unaua mtu ya nini? Wakati hii hata tunaomba usaidizi ya hii KPR ambayo tulikuwa tunastahili kupewa, tupewe. Na serikali ishukulie mambo kwa hatua haraka. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ kũng'ethanĩra na thĩna ũrĩa ũrĩ Laikipia na njĩra igwete, amu harĩ ũhoro ũyũ werekeire ti hega. The government, whilst it's tried to mount a couple of operations, some operations to turn back these pastoral terrorists. Umwe wa rugamiriri mugunda-ini wa Sosian augite mahuthirite miaka mingi guthondeka na gwaka mikawa githaka-ini giki na ni undu wikieha kuona wira wao wothe ukianangirwo thi na muthenya umwe. When peace is restored, we will reopen the lodge and the tourism business and build it up again. It took us 17 years to get to here. Waguku wa ugitiri guku Laikipia ni ihora inene kuri ruhonge rwa ugendi bururi-ini amu nyamu cia githaka iria cigitwo migunda-ini ino ni kiguciririo kinene kia atarii. Unfortunate situation has occurred. We regret about it, but I want to assure the tourism partners in that area and international that government is on top of it. We have been having this consultation in the last 2 weeks and we are monitoring the situation. Uhoro wa arĩithi aria maumaga kaunti-ini cia Baringo na Pokot gutharikira ithaka guku kaunti ya Laikipia magethera mahiũ mao nyeki ti ũndũ mũgeni, no rita rĩrĩ ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri nĩ ciakĩrĩirie mũno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.